and love yourself. Appreciate yourself and love yourself. Tokinyo hane tanika no hane ngania. Totikaiganana onare. Heya mwe megutura mbere na ngi megutura thutha na ngi gatagati. Totikaiganana ona arutwo a Jesu othe 12 mari ake othe 12 ti othe monire Musa na Elijah no Petro na Johana na Jakubu no etikiririe guthie nao kirima-ini makihoya Musa na Elijah magiuka. Peter akimuona na Jakubu na mũrũ wa nyina makiona Musa na Elijah makira Jesu ni twoke ithono ithatu toikarage guku. Arutwo aya angĩ othe ona mari arutwo taya matieheirwo opportunity yo. Ti ithuothe tukaiganana, ti ithuothe tukage same properties or same favor. Well, although you don't know how we can never be equal, and we will never be equal. We can be an age mate, but we cannot be grace mate. Grace mate, no. We can be age mates, but not grace mates. Hariado tutakaiganana onari. Onyenda kana oikare ndugakinya hariadi. Na kuria andu itagakinya kuria mari. Ona igeka atia. Fatane kuhuthira kyo and live up to the level of your standards. Negora mera me haha hitho ya tumia. Kendo takihota kwa mutumia continuous ritika kumuhiona muthenya umwe. Kendo takihota kwa mukaguo continuously ona muthenya ucio mwetigana kio. Mo introduce ra rucio kiage family kuaga oguo tumia matire itheru. Mutware Mombatha ndithembe no ino ingi gutuika gutirathio. Utware Nancy. Mbara ni ajia. Mbara yabagia hau. Maisha tangihota. Atumia matiumaga honeymoon. Wikio hiki hamwe ni atiwikirwo ndagete mwathi Mombatha honeymoon kou apple bee white glass white what wiki ngima muthuri ariki oguo na ngirigana ire irabangeirwo honeymoon cithire hakiri mwiraga riu ni gucoka we riu ni gucoka marigiti kwa nyanya ni guthi kwa irato ni kuhura ngari mbaru ni gucoka haria njinagira nyoka riu no mutumia ndaumaga honeymoon ona mukembata mukiuma Mombatha na murakaru tungiikara wiki ingi so matiuma honeymoon na mwaika ikara Mombatha niri. Use your common sense. No tiga guturwo ni uyu uria ikaire tutikaiganana. We will never be equal. Tiga gutukaga mundu wa ngoro njuru no ndo success ya mundu. We will never be equal. Ona shape na size na dhura will never be the same. We'll never be the same. Aturare hera mundu radi rodi urare hera mundu tumia thina tondu negana hips ne na gweci yaku tenant nginya rumana kana kou ni mundu akonorera gwakwa oguo so doki kome nyumba icio ciothe radi rod umenifika ko radi rod umenifika ko ura yani radi rod iranegena tu tonwa mundu rokira muthenya ngare mana norera gwakwa konora gwethe na kunora kwake na rent irokanira ha siwe ulipo rent tutaga kaiganania hips ha vana utikahanana. Am I saying something? Am I teaching you? Tutikaigana na nikionie Ngai andutire na ngoro yakwa to love all, respect all. Na ni hakuna mtu nachukia hii dunia. Na akora nimenete andu aingi matingikinya 5. Adimoi. Adimoi. Todi dathe ni on how you live, what you eat, what you do. Dada kiora direka mina igia gari. Anda kwa nani ndiko na maundu maingi. Tinikikuta mama hana stories sauri yake akae tu na zake. Ni atuthina ni ati niki utararia niki uroneka ada gokira mutorere okire munini muno mundu witu ndutiga guthinio ni andu ndutiga guthinio ni mawoni ma andu ndutiga guthinio ni views na viewers nduhuthira mutwe keheke mwe
Gekorire ithe agurite nyumba na nä ngä mwana kamu surprise na nyumba ä rä a å ragårire kä kä wä kä å ria ithe atä rä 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 kä nyumba ta gä kä gä othe baba nä gä akä na nonie nawe na mamu kä mwä ra mbia nä ciakwa iria ndä ragå rire nacio na no njä ke å rä a ngwenda nacio ona nyumba ä no nä yakwa no njä ke å rä a ngwenda na må thenya å ngä kä hä gä kä ro kia ngari yake o kå gå ru toä gä kä ro kia kå gå rå ä korwo ätarä ithe akä må ria å kå rire toä kå gå rå nä kä kä må ra toä nä yakwa na no njä ke å rä a ngwenda nayo wewe ithe no waria å ndå å ngä nä kä o ndä rakå roho theremo sikubali kusumbuana na watu na Ngai no agatå må gacä re tå rahä tå kä ira handå hamwe tumä te mathiko handå tå rakora thigari ta 12 bara cina road block twarä na Bishop Muthee magä tå rå gamia no ndorarä må nene othe nä gwä tana metanaga ndiä huyu nginya tarä må ici we afande ndiä huyu ndiä huyu ira mutu bishop wothe gä cohia kä njå ria atä rä rä kaä kwä ndä warutaga wä ra kå ndå gå kå mwandå aya nä kä thä marakå menya å guo I remembered there was a time ndarä kaimbaga ngä rä ithia tå bå ri tå tarä tå ingä itarä kä ndå kä ngä tiga nyama cia mwä rä na jacket ira ndä nayo na ä na gä theri na nä ngomire nayo ndathugumä ra å guo nyanä ke gä theri kä å me njoke ndie na that's what I was doing wakomana jacket å gathugumä ra gä theri kanä ka gä thaka må kä rä ithia kä oma wega å karä a Ngai agacoka agatå ma å rarå gama handå atongoria bå rå ri makaugaga ndiä huyu Ngai arotå ma må gathiä na må gakinya gatagatä-inä ka andå a å iru na arogi na hoi mä hianano na thuthi na thå cia cioneki Ngai arotå ma ona vigate å gakinya må thenya å mwe. Are you hearing what I'm saying? Iko guo akili kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Kou nĩkuo kũrũria. Mũndũ ũyũ nĩ amire nĩ gũthira ĩrathira nĩ agakũrĩa wĩra nĩ wathira nĩ kũbutwo ndĩrabutwo na mũnene wakwa nĩ auga nyinũke. Shokia scripture na nĩ rerwo ndũkũruta wĩra gwakwa rĩngĩ ũngĩka atĩa ko nĩ we mũthuri ũyũ ũngĩka atĩa nĩ mĩtũkĩ mĩingĩ biũ wĩcirangie atĩrĩrĩ akimwita akimũria atĩrĩ ũhoro ũcio waku njiguĩte nĩ atĩa abambata hanini Dennis tusonge juu kidogo ũhoro ũcio ndakũheire nake gĩcoka kĩra no rudi chini we are moving umerudi nyuma verse number 3 verse number what number 3 nake mũrori ũcio wa indo nake mũrori ũcio wa indo akĩũria atĩrĩ ngũgĩka atĩa rĩu kuona atĩ mwathani wakwa nĩ ekũnduta wĩra-inĩ wa kũrora indo tondũ rĩu nĩ kũbutwo ndĩrabutwo ngwĩka atĩa nĩ kũbutwo ndĩrabutwo rĩu Grace ngwĩka atĩa haha nĩ hũthĩre kĩ hakiri agĩka atĩa tũgĩthiĩ ho rĩu ndirĩ na hinya wa kũrĩma na ingĩhoya mbia kũrĩ andũ ndaconoka na ndahoya mbia kũrĩ andũ tondũ ndĩrarĩ manager mũnene wa shamba nyanjie kwĩra andũ he mbia manĩ ngũconoka. Number 2 mĩaka ĩno itũ na general gũtirĩ hoti wa kũrĩma rĩu ndithi mũgũnda na ndithi kũhoya mbia nĩ ngũcamba nĩ ũrĩa ndĩrehumbaga na rebo ĩrĩa ndĩrarĩ na ngari iria ndĩrathiaga nacio ũguo haha no hũthĩrire mũtwe ngwĩka atĩa ĩndĩ nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka nĩgetha rĩrĩa ngarutwo wĩra-inĩ wa kũrora indo ici andũ makanyamũkĩra njikarage kwao thikararia andũ makanyamũkĩra ndabutwo wĩra ngwĩka kĩũndũ atĩ ndabutwo andũ aya ndĩrandĩkĩte nĩ makahe nginya ũikaro kwao koguo ha ũndũ ngũcenjia hakiri-inĩ ciakwa gwĩka atĩa agĩgĩta andũ arĩa marĩ na thiirĩ wa mwathani wake moke agĩta mũndũ arĩ na thiirĩ wa mwathani wake akĩmwĩra ũka kĩondo gĩaku o mũndũ akĩũria ũrĩa wa mbere atĩrĩ we wĩ na thiirĩ ũigana atĩa wa mwathani wakwa gũkũ nake akĩmwĩra atĩrĩ nĩ wa marebe 200 ma maguta ndĩna thiirĩ wa marebe 200 ma maguta nake akĩmwĩra atĩrĩ oya marũa maku ma thiirĩ ũikare thĩ narua wandĩke atĩ nĩ igana rĩmwe nĩ rĩora ũka hakiri
Agicoka akiuria mundu ungi Atondu atiri acio ke atiriri. nawe ri Wagithomo. thirĩ waku igana atia Thirĩ waku igana atia guku. nake akiuga atiri Atiri. nĩ wa makunia igana rĩmwe ma ngano Makoni igana rimwe ma ngano. nake kamwĩra atiri Akimwira atia. oya marũa maku ma thirĩ Oya marũa maku ma thirĩ. wandĩke atĩ nĩ makunia 80 Andika makoni ite. Mtwendine ciorira. Oka nawe. Oka makunike. Agathiorĩtie ewe akĩrengera andũ mathirĩ nĩgetha abutwo wĩra rĩ acoka gĩcagi rĩ makoro mahana atĩa na makainaga ũrĩa aramateithagia onake aragwo ithe wa ng'endo ũrĩa ararũgamire na ithuĩ ta thirĩ warĩ wa koma yani athondekire kaũndũ akĩmaigĩrĩra thirĩ makorwo nĩo mena thirĩ nake. that is what I'm coming from. Oh my God. Atĩ rĩu nĩ andũ arĩa aretigagĩra matikamũmene na mamwarĩrĩre nĩo rĩu ane thirĩ mena thirĩ wa ngatho na gĩtĩo hakiri agĩka atĩa gĩna mbere. Number 8 nake mwathani wake akĩgatha mũrori wa indo icio mũũru for the first time kũigua mwathani akĩgoca mũndũ mũũru ti akĩgatha nake mwathani wake akĩgatha mũrori ũcio mũũru akĩgatha mũndũ mũũru akĩmũhe ngoga mũndũ mũũru nĩ ũndũ wa ũguo the ekire na first ũũgĩ. time in the Bible. Bishop Wachira, you are a theologian. The first time in the Bible, mũndũ mũũru kũgocwo nginya mũnene akĩmũgatha akiugatha mũndũ ũcio mũũru nĩ ũndũ wa ũguo ekire na ũũgĩ atĩ nĩ gũkorwo kĩ nĩ gũkorwo andũ arĩa a mahinda maya tondũ andũ a mahinda maya mena ũũgĩ o rũciaro-inĩ rwao rũciaro-inĩ rwao gũkĩra andũ arĩa a ũtheri. gũkĩra andũ a ũtheri. The Bible English version says son of darkness are wiser than the son of light. Sons of light. Andũ arĩa marĩ ũtheri-inĩ irimũ tacũkĩra hau rĩngĩ no I can see the whatever. World are more shrewd. For the people of this world are more shrewd in dealing with their own kind. Than are the people of the light. Ati adwad aduma nioge maũndũ-inĩ mao. Ciana cia nduma. Kĩra ciana cia ũtheri. Ciana cia ũtheri nĩ inyuĩ. Mũrĩ akĩĩgu gũkĩra andũ athĩ. They are making business. They are making monies. Na we nginya kũhoya gwiki ndũhoyaga. Nginya ti kanitha ndwĩkĩrĩire. Ti kũhonoka ndũrĩ serious. Ti ũgĩthondeke mbia ndũrĩ. Yani atĩ mũndũ wa nduma nĩ mũũgĩ gũkĩra. Kĩrabu gĩakagwo nĩ andũ aigana Sir Eliud administrator witũ tondũ nguonaga haha na tũmĩako mwĩna chairman na tũmĩthanga na tũmahiga o mũgathĩte o kahora o mũgathanĩte na pastor Sir karũgama rĩu tũngĩona bote ngana twĩke atĩa hĩndĩ ĩyo kĩrabu ũrathiĩ harĩa ũnjei ũgakora mũndũ ũmwe gĩthondeketwo nginya kũndũ kwĩna motheri mareka ũguo motheri nginya mangĩ maragũcensi ũkĩhĩtũka makaugĩka na nĩ kĩrabu nĩ mũndũ ũmwe ati ũrathi kũingĩra kĩoro hakeyandĩka kuna mtu hau gũtindĩka gwakandĩka kuna mtu kĩoro gĩa kanitha no ũgũthire ũria rĩwe kuna mtu kana akorwo nĩ kĩa wanduga ndugu nĩgetha ũigue amen. Mũndũ ũmwe tondũ ciana cia nduma nĩ irĩ ũũgĩ gũkĩra rĩu tũthi nduma-inĩ ithuĩ nĩ kũhĩga tũkũhĩga ũtikio rimũ. In your dealing be wise. Verse ĩrĩkũ mũkwenda tũthome? Verse 9. Na niĩ ngũmwĩra atĩrĩ tumagai ndũgũ na andũ na ũtonga ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu kethondeke ndahĩtia tumagai ndũgũ na andũ na ũtonga ũrĩa ũtarĩ wa ũthingu nĩgetha wathira-rĩ makamwamũkĩra mũikarage cikaro-inĩ iria igatũũra tene na tene. Thikĩrĩriai haha atĩ mũtume ndũgũ na indo. Oh my God. Tondũ ũtonga ũcio wa nduma nĩ ũgathira-rĩ na nĩkĩo mũna tũgĩta arebi na ateti kanitha nĩgetha tũtume ndũgũ na indo ingĩ cia kũiywo ingĩ cia corruption ciaka kĩgongona-rĩ ithuĩ no tũkamũkĩrwo ciana cia ũtheri ciendaga miracles. They want miracles. They want things. They don't want to do things. Nikyo hagire slogan ya jiga mahoya-inĩ. We want miracles. We don't want to do things.
Myself, if I am rich, I love perfection. Sir James, you know I'm a perfectionist. There was a time Senator Doriga Vitari had an examination room. I told him, "Yagamoto Magazine, Magavito Sinaki, Giguetari, I'm with Tanahau. Not a second drive with Tono at any match of Kiri. Akamura, Mudurio, Akuri. Yadora met the Tamo de Mama Givega. Akimira. The Italian got stress. And the Alsas, Nokupuka Metro. Near the Tamo de Makematakuitana. Utakitari ni aroli ya kioni yonero hoa dawa. Mudu yoni perfectionist. No kone kaudo wakeka dite uru. Because I love perfection. Niye diye deta mudu raru tawera dabura kadabura. Niye diye taka mawaya marama kurure iri yothi. Mimi nataka mpango. Niye diye taka skiri niteria edorete diraka na nane julie. I wonder for what. Eno dide doire kana ne julie. Niwe no ne dore u. What is easier? I love perfection. Nidi dawa ya teo juhudu do camera isu hetieki. Nidi taka modura tukania dhogithi na abura na underwear na gosia chukuru na ringi na jwere ate wigi haria gosia ciana cia thukuru ire no hobura ire gosia thini no yani ate kinyo kiruta nguo ya gwikira nitaguthikoria nitahuko Nigga kinyire mina napenda mpango igatoringi haha tomaguta haha toratu haha gayania girathi haha thani haha isiko haha tio ikagia guoko kinya kuguru getha homa ni urawe mundu muthogothanu kioko Not Tigoko. My God. Hiyo nitambia chairman. Chairman, I have to tell you this. Ati uraugo guona sade kwa mundu atindire kioro kihingite. Aikarire ginya service igithira. Ni kanitha-ini only. Kirabu ndungigwa uguo. Eni. Togithikiririe sermon. No ega mwikire to speaker kwa na kwa. DJ Joro. Speaker moja kwa gents. Kwa kiro speaker mwe nekatha mundu angihingirwo kioro eguthoma wega na mwikira ka screen gaka kanini ko you know why I'm telling you this tondu ahonoku na ciana ciotheri ni tuturaga na citoro tango cia mega citoro tango njigu na andu aria mari anduma akone ndiru areka eheire tene na no aya tu wiraga kindu na gakura ni gukwenderia kwa akorie muka ipatiko tukithogorana na kirori ucoke unjerte ukoria mama unjire rucio mwenderie ucio uyo yanko eno ni ndagora video deki ya mundu rucine kagiro ni mutumia ai karogo tutirareti oguo ndirari endio riu atia nio ndirenda kiro nduguga ni itho androkathi no bisho muthe ciana ciotheri cia nduma ni ire ugi you know what ino cio murigene no nginya wicirie acha mwire no nginya uge mubango now ino ni thimo mwene ni akirite cover this just protection ndikikane ho kibandikiri tandutira mubango ni ucio riu uguo mikirite nigetha wahurirwo hahega kana no ukore mundu ekirite o atene kugitira gicicio. Do you know doing things upside down? Take a bottoms up. Kwambia na iguru uroretie na thi. Confusion. And I repeat again. Kwa mutumia haha ungiingira na nduthinike kumenya cukari ni uriku na cumbi ni uriku na macani ni mariku na gwe kundu ungiingira kwa mundu atari kuo wethe cumbi mathaa mana na muria mutari tondu tukanite na indo gai no rona ndo disorganized ate kinya tukihota ona
he kinyamu kihoke ona re maikara tunyumba tunini kendagio supermarket ke wardrobe gya gutabu kihinguragwo guo nyororo ugacuria nguo ciaku kaiga tigwikira kimukanda gituike irio riri kina nguo 800 ati kingituika kimukomere ni mwahuruka gituika ni irio na nguo he ati zaweria wi toro kingigutuikira hau akahotheka ngui cia Israeli sniffer dog kunungira wiha uguo kujipanga tu brother mundu moru mwathani akiuga mundu uyu ni agenia muno ni acora muno ni athaka na hakiri na rua muno uyu ni mundu akona mipango egweka tandenda kuri kihoro uyu ni mugetekera kwanja gwiciria will you start thinking ya tondu ucio niguo thina warenda prayer centers na prayer mountains na prayer caves takufia huko ndio thina na kuhoya na kuhinga. I'm good in that, lakini tumia akili. Kira nyendeire vita ni giki vita arora mena aruto uguo marumirira mwathani niwe ocio athi ariukia kana kairetu kau mamurumirira muthenya ngi ariukia kahe kau kamuci wa naini mamurumirira hende ngi aheana migate nake na cio nguyu acoka akajia kwaria ndeto atiriri ati rira mukona mukoyo wajia kuma mahuti mukamenya sama ni roka rira mukona utheri oima irathiro ithithwiro mukamenya muru wa mundu ni aracoka agacoka keje kwaria ndeto ni arathie ona ni ndithie ona ni nguthie Petro akimugucia akiuria mundu raika ikara kauga ni eguthie ri utokira kira kauga ni eguthie na mawira twahingire ri kimuita githomo gigithi guthira ri ona maumite tarika crusade akimwira muthuri oka nini we Jesu ni mureithini wa koroko mbere ya arutwo guo Petro akimwira ai muthuri ndaika imwe tugigutungatite na twakira ni urathie twakira ni uguthie na ithuĩ twatigire atumia tugitiga mawira na tugitiga ciana ithuĩ tukona ki ona finally urarangi urario horo wa kwambo uguo nginya tithe warathie na njira njega riu ri ithuĩ ri tugathira uguo ona ithuĩ no kwambo kana kwĩ hĩndĩ tukari connect na family ciitũ nĩ hĩndĩ tukona atumia aitũ rĩngĩ tukagunĩka na kĩ we tuonete nĩ ũrariũkia andũ nĩ ũhonetie angĩ ona nĩ ũrarehe mĩgate na ciũngũyũ no hakwa niĩ ta vita rĩ ngona kĩ mau nĩ mameciria ma mũhonoki. If you don't ask yourself ngona kĩ ngarĩkia atĩa wenda kũruta wĩra na mahoya twerana nawe haha Eunice na Wangari rũgamai atĩ twĩ chama twathondeka tũrarutanĩra ngiri mũico tũkanengera ũmwe ũngĩ ndenge tũgakombera ũyũ gatagatĩ kau wambe wĩyũrie tũranjia nau tondũ kĩama nĩ gĩthiraga ũtakinyĩrĩ anjia nawe kĩranjia gwakwa nĩgetha gĩgĩkua rĩ niĩ ngoro ndĩmũrĩke tiakugaga atĩ sawa nĩ sawa ũrĩa mũrĩona nĩ sawa niĩ ndũĩndire ũhoro ũrĩa mũrĩ sawa yake wewe ni mjinga utire sawa hasa abia nani ndakari twara kwa hawi iguru nenderajia gegethiaga na muri andu 10 gegathira we wa mugwanja atatu magatura matengeraga korwo we wa mbere tene kurathie kuonwo aciari onerwa wanyu let me tell you ohoro wa deal etari kindu ni tumionete na ateti tumendanganywa ona aya marari mwena uri ungiri marari wahenie tu ona tuona tukamuhianga ki wesa ugakorwo ki we mpendwa wiki anga we wiki we ugakorwo wiki mau mothe ni maheni ona ithu turari na guku ri turi uria turera cokaga ukerorera ta ngui gugithinjwo uguo ekagayano karora list-inĩ mawaziri nĩ maihũra weterera tulitafuta serikali karora bodi kagayo ciothe cia parastato igathie kagaha tulikuwa tu
karora igathira ugeterera miaka ingĩ ucoke kĩrori igũrũ kauge niligathi Naruto ingĩ usipotumia hii usipotumia nini mbere ya tuingĩre kagwĩkĩra siasa no nĩyo moto sari mbere ya tuingĩre andĩka haha nĩ ni ngako ndĩ wa education mbere ya tuthie kware magũthirĩre oha ai ahonokia kĩrĩa kĩgu tũgĩtũragio na kũiguithio na kwĩrĩrwo kaĩ oyo mutumia kwa kaida muhikia rĩu njĩrĩirwo thirikari cigana nĩ thirikari cigana hĩtũkĩte ndĩo hau kerirwo gĩkĩ tũgakĩnekena njoka kũmona TV nĩ mandorete o TV-inĩ tĩnũraheo wĩra ocoka na president TV-inĩ akororete o ũkauma ngai arenda kwaria ũhoro wakwa ukaicira ngai nĩ nikũgwetwo akaigua na tutajenga kituo ya jeshi hapa kama nduri kwa jeshi wetu kihudhika nduri mjeshi kaigua tumerudisha all the private meta watia for this shitego reserve kauga riu ndiro reserve hau ndinona wira akororete guo giciria ni wera thiko gweta ukaigua o news ni cio ukaigua ngari imwe ni garagarire mwena wa Sariga we no go kiuma the news tia githi mwena onge icio kona kirori gioka gikaire kia makara president yehera arekia ndenda kumwira don't be a fool na mutumia we haha wanya kenywa ndie kana guku ni arari murwaru ule unaimbaga mother utire koina tu ati mother tule na hutia swisi jitima kane aga twina utina sikoti aingira mother gacoko ha kweterera mahoya ma Debora mahoya gari Debora mahoya muthenya uriku opportunity ugacionaga uguo no nduramenya kwarira giuthi kuma riu andika haha kada muherugano rwa mundu umwe ungenagia muno Bible-ini mundu wari mukuheta gwatia Zakayo riria matunganire uguo na mwathani augire indo iria ndanatunya mundu ni ngucokia. You know what he wanted? Ageire na uge wa kumenya no uyu twamenyana. O twamenyana kumenyana nake ni woth ukirota ngawe no rajigite nyumba. Kihuthira hakiri na rua. Ndikambe kiahera mathatu-ini. Ndikambe kiahera kuimwo irio kwaga irio kunyararwo. Ndikambe kirathimirwo ciana. Ndihonerio uyu murwaru. Ndirathimirwo ciana ciakwa. Kairako na muoyo wa tene na tene. Maitaiga na maria merirwo Petro ri. Riu ni mundirenda riu. Tondu mubako na meciria ni cia mundu. Ode kauma kwa Ngai. Ndacoreirwo nyumba ni fundi mujaruo egiakwo ni fundi mugikuyu tondu ora ni plan amekire plan no ndakaga plan arikie kuma kwa architect fundi ni ungi athome plan Ngai etereire gwaka nyumba hariwe no nduri plan. Where is your plan? Muonie plan. You are the architect of your life. Ucorete ki niki ucorete we ruta plan fundi haha roho mutheru ni fundi etereire plan muonie plan ni agwaka ni murona haha kiwanja giki turagorire admin na chairman mena plan. If you have it makona plan ne bia twetereire Ngai atuhe mbeca simkona plan withe mutucorete kafro cigana niki gitigaru no provision ya bia maisha maku petiko wena plan urane Ngai tondu Ngai niwe fundi roho mutheru niwe engineer Jesu Kristo niwe supervisor. Where is the plan? Where is the plan? Where is your plan? Show the plan now. Rababa kandereni. My footsteps, oh God. Where is your plan? Release your plan now. Release your plan. Kutira makania wa miaka igana. Uhikete ugateo hikanetie makora. We wago kuhikwa nawe. We wakurepo. We wakuiwo. Nduri wira. Nduri muthomu. My question is, where is your plan? Because to man belongs the plan. Plan yaku ni gucothiriria na gucangagira irathimo ciene tu. Ndiraheirwo Toyota.
ngari yako irairwo ndireta ngai iranyito mwana wako nera graduate hallelujah ugutura hallelujah ndiraheirwo visa Jesus ugutura uguo ucelebrate aga indo ciene ti wega kwaga ku celebrate is good gukenerera but where are you in the plan? Where are you in the plan? Where are you in the plan? Where is the plan of your children? What do you think about the church? Miriam no na plan ate ngai andu aradashoka na ngaka kanitha witu ningekona. Where is your plan? Tacora mufa ate andika kioneki giaku na wandika na ndemo nene ate nginya mundu tengerete no agithome nigukorwo ona giaikara gutie hingo gitakahinga kiha giaku tokurerera ndi mukuru riu mzee Richard riu ndio ndukitirenda njetereire ogukua ku athuri arika rĩaku marenda president Mheshimiwa Raila anataka kiti ya urais wewe ndio unataka gukua tegorire riu miaka yakwa ti ondu ngiriu hindira ndakuru gugukira marenda presidency. Are you listening to me? Are you hearing me? Bring forth the plan. Mutumia arauga nyonia niki uradigira na tondu Rekai ndeke muinuke. Na ndeke andu arĩa megithima. Andu agithima TV macoke wĩra-inĩ kwao. Matikabutu. No matanathiri. Mutumia ũyũ rĩ atindĩkaga thuri gekire atia? Juda akĩmũria atĩrĩ, we ũkwenda ngũtigĩre ki? Ta imagine maũndũ-inĩ maingĩ ma irathimo cia Ngai nĩ kũũrio tũragio ũrenda ki? Ta imagine Suleimani okĩririo toro akĩrwo indo ciothe nĩ ciakwa ũkwenda ki? Mũndũ ũrĩa waikarĩte gathima-inĩ ka Bethsheba oririo nĩ ũkwenda kũhonio. Ũyũ nake arorio ũkwenda ki? Ta imagine hingo ciothe Ngai akoragwo tũhete ceki nĩ njaine no ti njiũrie mbia cigana. Nĩ njaine na nĩ hingũre we ũiyũrie ndenda kĩna ũkwenda ki general. Mutumia ũcio akĩũrio ũkwenda ki? Augire atĩa? Nake mũka ũcio akiuga atĩrĩ, ndigĩra gĩcũhĩ gĩaku kĩu ndigĩra gĩcũhĩ mũndũ mũũgĩ kĩna rũri rwaku. Gĩkĩ nĩ kĩa bishop ndingĩamba kũmũnĩ kĩna rũri rwa bishop kende mũne gĩkĩ ndigĩra gĩcũhĩ hamwe na kĩrengereri gĩakĩo. Ona kĩrengeri nĩ gĩkĩ nĩ mbangu agĩcoka ĩrĩ mutumia mũũgĩ nĩ sawa nĩ ũkahe mbũri no nao kĩrengeri rehe na gĩcũhĩ na kĩkĩngĩ ona rũthanju rũnyitĩte na guoko gwaku. Mũthegi ũcio waku akumagara thuri matiumagara moko matheri-rĩ ndigĩra mũthegi nĩguo karirikana twĩthirĩ wa kagondu kĩneana mũtĩ rũthanju. Juda agĩkĩmũtigĩra indo icio. Juda agĩtiga agĩthiĩ. We wĩna kĩ? Nĩkĩ ũnyitĩte? Wetereire muoyo nĩkĩ wĩna kĩo mbere hiyo? Nĩkĩ wĩna kĩo? Pastor Sir ndenda ũkorwo na microphone ĩno ũtonyie andũ aya gwĩtia gĩcũhĩ na metie kĩrengeri na rũthanju tondũ rĩrĩa mũirĩtu ũyũ nĩ aigĩire ihu mũthenya ũcio rĩrĩa gwatuĩkire ena ihu oke acirithio ithe ũyũ uma nake ithe-inĩ rũu nĩwe warĩ wa mbere kuga gwĩtana kĩa mahiga augĩire nyũmba mũirĩtu ũcio nĩ etharĩtie na agĩrwo hũrwo na mahiga akue nyanake igĩcokanĩrĩra atanahũrwo na mahiga akiuga nĩndekwo njarĩrie thuri acio acio matue cira akwa ndeno nĩ nguga nĩ yaũ akĩneana indo iria akiuga thiĩ hau harĩa thuri acio maratuanĩra cira ũneane ũmorie marore kana nĩ mekũimenya indo igĩkinya rĩ nĩ ciamani na nĩguo ĩkũrũhĩtie gũkũ kumbe nĩ kĩĩa rĩu ndũĩ hau nĩ kwanja kuga rĩu ciamani nĩ wararia ũhoro ũcio wathirĩra hau tũtigũcoka thutha andũ aitũ ũhoro ũcio wathira ũguo mũtumia ũcio ahonokire ũguo na agĩire mwana ũguo aimĩtwo mwana nĩ mbarĩ ya Juda na makabanga kũmũhũrithia mahiga akue agunirwo nĩ kĩrĩa etĩtie gĩgaikara moko gĩgaikara moko ndĩrauga kĩrĩa etĩtie gĩgaikara moko korwo ndanengeretwo ona angĩakuire acũthĩrĩirie njĩra ĩrĩa ĩrehagĩrwo mbũri he mbũri ĩrirwo ĩgoka na kwanja na ndangĩarĩire nginya mbũri ĩyo kũmenyeka nĩ mũritũ watho augĩte ahũrwo na mahiga
koda neto. You have, what assurance do you want? Turugamia mothe murekanire na Ngai. Baba korwo ni unyenda nyonia kimenyithia. He muinwe inete oguo. Baba korwo ni unyenda nyonia kimenyithia. Nyonia tu Ngai. Menyithia tu njira ciaku. Menyithia uria wendaga. Na were oya ndagika imwe plan yaku twi November turathi December. Plan relationship yaku na Ngai. Utungati waku guku thi. Utungati waku hari andu. Chora maundu macio and speak it before God. Yesterday mundu mwaranjerire atiriri. Bishop, miaka Ngai ndaheanaga. No horo cio ramakia muno. Miaka Ngai ndaheanaga miaka. Ohoro wa gutura miaka mingi is a principle. Atitia thoguo na nyukwa otore matuko maingi. So it's not a prayer, it's a principle. My God, it's not a prayer, it's a principle. Sio maombi ni kanuni. Nasema nini? Sio maombi ni kanuni. It's a principle. Tia thoguo na nyukwa otore matuko maingi. Arajira no na mamu wanyu. Hawari dukanegene. Ona dukanende kumenya mwara wanyu kwa muheaga ki. Kana muru wanyu kwa muheaga ki. Tungatira mutumia ucio wende kwigethera uregethera tumiaka. Ni tumiaka ureyunganiria. Ndirarikia kumenya maundu maingi ni ithuĩ twaremirwo. Uguo Ngai amarekirie uguo tukiremwo ni kurogota. Turi o mahoya-ini tukigia Ngai atuhe metha na timasha we tip carpenter. We ni miti ahandaga. Kwaja tikuhanda ni gukuria. We waturi ugake metha. No urathumbura Ngai akuhe metha. Maundu maria arekirie na agikune. You are still bothering God with them. Tumia akili zako. Sema amen. Weka mkono wako juu. Mbele za Mungu tu. Anza kutoa mpango. Anza kutoa plani yako hapo.